Njoroge athuri areha mangĩkorwo mũciĩ oiga atĩrĩrĩ mũtumia wĩkwo atĩrĩ kũmoria atĩrĩrĩ kota turugire cai ene gũkũ nĩ mathire ũguo ũmenye nĩ ithuĩ nĩ mũciĩ ene mwathani Ngai arogocwo oya guoko ũguo akorwo ndũrĩ na haja ya kuoya cokia thutha hanini kwĩnũgũkie wega gũkũ kwa Pastor Ben gũtirĩ makoro katiguo mbere ĩno cokie nĩwagĩrio nĩ Regina Pastor wakwa mũgathe na mũtumia wake kana maitũ wa kĩgongona mũndũ gwĩtwo Njoroge James ũrĩa watũtongoria wega mũno athuri na atumia ciana ona yuthĩra mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ mwathani Ngai arogocwo Bwana asifiwe augaga agocwo nĩ kĩũmbe gĩothe kĩmuoyo Bwana asifiwe ngoro yakwa nĩ njega nina Jesũ twĩ ndũgũ njĩtagwo Regina wa Aganĩre Ngatiwe ngwĩraga nĩ ũrarathimwo thũ ciaku na arata aku makĩendaga na matakwenda rĩu nginya magĩkũrania kanoe ndikwenda kwaria mũno nĩ ndacererwo nĩ wega gũcoka mũhera nĩguo Gĩkũyũ kiugaga tondũ niĩ ndĩraciarirwo ira niĩ ndĩ kana kanguya atĩ ndĩ mũrugima tondũ mathi ndĩrakwĩra harĩ ira arĩa tũrarĩ hamwe nao nĩ njoketie ngatho mũno koguo kana githĩ gatigĩkomaga gaciarwo githĩ gatikorwo na gatoro kangĩ keho koguo nĩkĩo ndacererwo hanini na ndakĩhoya mũhera mũndũ ũgwĩtwo Ndegenye nĩ ndakuona thengiũ mũno gũkũ no wĩna kĩhara kĩna mbuĩ rũgama ũrathimwo mũno nĩ gũtũtĩa na gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kuga wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire wĩigue nyũmba-inĩ ya awa kwĩragwo atĩrĩrĩ mũciari waku no akorwo harĩ kĩndũ atakũheire kĩrĩa wabataraga kana mami wanyu mũthuri waku no agũtige kana ũtigwo nĩ mũtimia ona kana ciana iregenyũke no cia andũ aingĩ kũregenyũka no nĩ harĩ mũndũ waragĩria na akauga he mũndũ ũthiaga hitho-inĩ ũkamwĩra Ngai wakwa ndirikana Ngai wa Jakubu Ngai wa Isaka ona Jakubu kana mũndũ ũgwĩtwo Ngai waku nĩwe ithe witũ na nĩwe tũkire kũrongoria mũthenya wa ũmũthĩ koguo ũrĩa wothe ũbangĩte gwĩka ũreke hanini ũrĩa wothe ngwendaga kuga mũndũ wothe wĩ gũkũ ũigue ũrĩ harĩa hagĩrĩire ũigue kũrĩ kwa baba wanyu na mũndũ ũrĩ harĩa ithe ndoragia ũndũ ũngĩ kĩrĩa gĩothe wendaga gwĩtagia dadi wanyu nĩguo mũrathimwo mũno nĩ kwenda kuga ũndũ ũmwe mũtumia wothe warĩ gũkũ mũthenya wa Sunday rũgama na igũrũ mũtumia wothe warĩ gũkũ mũthenya wa Sunday na tũgĩcemania harĩ arũgame na igũrũ na magũrũ make timia nĩ mũgatigwo ndĩraigua ta mũgatigwo like that thank you inyuĩ nĩ nyumwa gũkũ Sunday ikarai thĩ Ngai tũro mũrathima mũndũ wothe woka mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wake wa mbere kanitha witũ ũyũ wa gũkũ bypass nĩ arũgame na igũrũ akorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũka gũkũ gwitũ rũgama na magũrũ maku na ndũkaigwe wega akorwo nĩ mũthenya waku nĩ atĩa kũigua Oi moko manyu na igũrũ ugai marorathimwo wone ndagwa kaũndũ mũkauga marathimwo nĩgetha rũhĩ rwagĩrĩre nĩguo marorathimwo ciana-inĩ ciao mahiũ-inĩ mao ũtonga-inĩ wao aciari ao karai Ngai tũramũrathima angĩkorwo ũguo nĩguo muoka na nĩ mũthenya wa mbere wanyu wa gũka ĩtĩkĩrai hamwe na inyuĩ na mũtwĩrĩre mũtigatĩra rĩngĩ nĩ mũrĩũkaga pio ejoro mũrathima andũ a online ũngĩkorwo nĩ umĩte nja wa bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa hĩndĩ wathoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rũgama na magũrũ maku angĩkorwo ũrĩ wa online
tiku ya guoko kana cyo kwaja ni uruta mwaki mama mwaki tiri ithero akorwo wa online no tunyado online ale matumite kandiga uruga mena njira nene muno ona le ithu tutaraui ithu tire itakaria gatano guthoma riu acio matuire ni amuturio rugama ina igo ukaiya kwanja wega kumutambura tonde kwagireire na Biblia iwaga na watu aria gwikiriro me kwatia mwana kanitha urugamite na murako ri uri murugamu tindi mwambie mutigagite aria mambire ndi ariko ni aya ona riria tware na kuria uguo aya mari online kaya niwe gatutambure andu a online nigetha marugamire aria mari mitandao ine itu thaici tondu mari online rugamaira ukaya ni atia ha matikwaria muno tondu mathati maingi witagwo atia kumako Kumandika no Dar Saudi Arabia oya thite na ndege yo yo ureke ni tugakarohe nikaiko tumaga thiko no mutaka Saudi Arabia kule amo aitu maiguga makaho kamarika na handu hau aria mana teserwo kuo no ya order seseto kuwa ya rorathimwo na aria mari Saudi Arabia marugano ni kaini tugaka mukainuka muri agima na mwikuwete na mwatika na ndege wetagwo Sara Joroge toka wapi ati niwe Joroge Jorogera Oyo aikara githoi na gweta Katala andu akatala aria mari online ni mwaruga mione kaini tugetagwo Sara Joroge oyo aikiri tugakarohe niwe Joroge toka na agokumaga kuu nokite na ndege oyo yoherwe andu aya andu mathia online church kanitha witu ondu mundurume Igua hii inatumukana ale wale dorai dorai inaboka au betako no ne pera gani nako saudan hey na pera vitu ni atego geke ke thomone ke thome kire atumia online tudio he ni atego ni mai twara ngo ni wega kumwekera tondu ni wazako ni wainine ndasi cia tene kila kigoco weka hokiaria oyo na riwa ina gacia yero kurathima mama oyo aumete kundu gwetagwo Southern Sudan kuria kwa mundu gutoka Tuma karia na agacoka ena matura maigana aumete Turukana tuici mundu umete Turukana ukagona mauko gwitu kwa imoko manyu na ina ugo yero rathimo na wiro rutaga kaida kana reke wage nuri mutimia Yoreka hena kainetu. Hea kainetu. Baya kainetu. Ega tu kanelio. Aweti hega. God bless you. Na ndoko dete muno. No unaikara gako. Okay, online. Na atipikireria hii. No athufukia, na thufukia mwene ko gwata ni wa mulaya. Eti woi. Kana kwa karoya. Ati bring na gate. Luka na aumeta thufukia nono wa online chat ndinekete wega yani order thukuma dola no pesa ciake na muhothi wake andu ikaririe pastor pen online ina pastor pen hata kurugama na kioneki akaigwira ndo mwana matie kwa yuithagia Biblia iwaga o maundu mothe ni makoragwo mari mega no pesa ni ihotaga maundu mothe yeti ndauga ni ibuku pesa ni ihotaga maundu riu rauga koti pesa ukire hau ukukire nake ukukire na nguo kure pesa iriko ugaya rorathimwo ni wega ni gutwikaniria andu online aria mari guku Kenya maura ikaro ikega yu iguai eure ginya ciana iria jiare ni aria mari Saudi Arabia iratumwo ikero na kwira unama kimona giakwa Digo nani kwa pasta pena. Ugaya rorathimwo. Na tukuhoya undu uyu umwe. Acio maratumaginya andu moke marugamire kanitha na manager wa bururi Kenya no marathima. Na moke matuikite maradroni. Hau eti hega. Ona igo karo hekega. Nona mutimia. Iga kiraje ai bado. Ogo na muiretu. Iga yetu.
Ngai arokurathima na rĩrĩa gwatua kũhikania arokwa mũtumia ũtarĩ wa kĩmbĩmbĩ na gũtukanĩrie twana twa kahĩ na twa kairĩtu no rĩrĩa gũtuma irũti kwĩra ũguo iguai kwanza na gweta pasi ndio pasi na auga atĩrĩrĩ ndarĩ athi kanitha mĩaka 10 no atwĩte nyiteire pastor Ben thĩinĩ wa online ugai mũtumia arorathimwo na kĩrĩa ũtarĩ Ngai arokũhe anono rae mũthaka wĩna mũthuri masiko 45 ada Ngai arokũrathima mũno gairĩtu haya igua kĩigua irĩu aya nĩ mokire kũrũgamĩrĩra nyina harĩ Saudi Arabia na nĩ andũ igana na imwana tha ici nyingĩ ici cianyu itarĩ ho ciũrire maũndũ-inĩ mangĩ nĩguo Ngai aromaruta kũu arĩa morire na kũu tondũ aya merutĩra maũndũ nĩ moka kũrũgamĩrĩra nyina matiga gũthiĩ tũirĩtu na kũu matwara aruti tha ici kĩroko marĩmo matwara ici ingĩ gwĩka maũndũ ai moko manyu na igũrũ ugaia na kĩrĩa marorathimwo may God bless you na kĩrĩa gĩothe mũkahoya Ngai ndakanage kũmũhe andũ arĩa marĩ online nĩo ngwenda kũnyita ũgeni irĩkĩtie thorera rĩa mũri andũ othe arĩa marĩ online twacokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ gũtwĩroragĩra na Ngai aromũrathima kũrĩa mũrĩ mũkaugaga ameni na inyuĩ ĩtuo maũndũ mothe mũrĩ wa na mũgĩkaugaga na mũtikanacoka moko matheri imũkauguo makaigua tondũ cirathimo cianyu no gũkorwo kũrĩ kana gatarĩ karehia ngoro yake no gũkorwo kĩrathimo gĩaku nĩ gũtũma andũ aya marathimwo we ũratecekera kũu Ngai aroringa kĩama we ũtarĩ na mwana Ngai arokũhe we aciari kũmatua makũnyariraga Ngai aromarathima aratũma makũrathime we wĩ mũrathime na andũ aya tondũ nĩmamũrũgamĩrĩra Ngai aromarathima cokai harĩa na Ngai amũrathime na mwĩke wega Kodako tunatoa ogani kwa kukosa rĩngĩ nĩgetha ndĩkie atĩ andũ acio nĩo marũgamire kanitha ũyũ witũ rĩrĩa tũtaraũmbĩte andũ acio matũta marũgamĩte na kanitha na kwa no mũririkane nĩo marĩa mbere gũtũhe nginya itĩ marutire over 1 million ona u nĩjũ no mararuta mũndũ gwĩtwo Hiramu Ngai twaro marathima na Njoroge James Njũri mũtongoria wao atimia rĩ nĩgetha ndĩkie rĩ atimia agũkũ Ngai twaro marathima twĩna mũndũ gwĩtwo Eunice tuna mũndũ gwĩtwo Nelly from Germany na pastor wokira nĩ kũhoera mĩciĩ ĩyo na mũtumia ũrĩa no arika nange gũtũmĩra indo ciake cia kĩgongona nĩ tondũ nĩ arabatara kũhoerwo mũno na Eunice twĩna mũndũ gwĩtwo wa Ngethe ndĩari ũhoro wa online atimia arĩa maingĩrĩte na acio angĩ ndarikana marĩtwa mao hamwe na inyuĩ rĩrĩa mwandĩkithirie Sunday ithuĩ tũraugire tũtikwenda maũndũ maingĩ no tũkwambĩrĩria nginyo gwĩtagwo nginyo koguo nĩ tũgũrĩte itangi rĩa 10,000 liters. Rĩrĩa tũtigĩtie ngiribote 8 na magana atimia nĩ mageretie rĩngĩ ũko mũthĩ na mũthenya wa Sunday tũgakorwo narĩo ũndũ wa mbere kwenda kuga kĩrĩa nĩ kĩro tũrakĩirwo harĩa na nĩ gĩake tondũ nĩ inyuĩ nĩ mwakĩte no gĩtingĩthio gũtarĩ na maĩ nĩguo atimia githĩ ti ũtheru koguo twamba kũnyita njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na atimia arĩa atatũ Kanyambu ĩha mwĩna Shiro na atimia tũraikarire thĩ tũrona nĩ wega ũndũ ũmwe na Njoroge twambe tũgũre itangi rĩa kanitha nĩ ũgũbatara kũnyua tũmaĩ ũgathiĩ na gakirathi ĩtuĩka tondũ tũkũgũra itangi atimia koguo mũthenya wa Sunday nĩ ũndũ ũrĩa twekire na atimia acio njarĩirie a online na arĩa angĩ mageretie tũtigĩte kĩndũ kĩnini mũno mũthenya wa Sunday twakorwo na itangi nene mũno haha hawire ti wega mũthenya wa mũthenya tũgũtigwo wona mwarĩkia ũrĩa twogire mũthenya wa Sunday nĩgetha ithuĩ tũkorwo na WhatsApp group nĩgetha andũ mataheanire namba ciao tũrathurire kũhingũra tondũ kwĩ andũ meyandĩkithirie na matiaheanire namba